ndongerera kana munyaka mwega ri ndacerire kairetu na ngigatwa mamu wao ucio ni twahikanagia biu na ngigatwa mamu wao reke nguhe uhoro ngwire no igwa ndagatwa mamu wao mwana ni twarera ani na mwaka umwe ri mwana keri athire nyumba undu uria ndonire na itakariganirwo nginya umuthi uyu ni ndikire thoko-ini ngithi nyumba hwa-ini ndiakorire kindu athamire na indo ciothe ku gikora gutie kindu na kura ni heiro mukana nderiro aya ni eri ndukarehe ungi na ne thama na indo ciothe kai mwahitanitie ta makona tutiahitanitie ni matutiahitanitie hindi mamu wanyu ni amenya ni uciarire kangi ni na ona mami ni andehagira tu indo ngehikire na ndamucere mamu wao reke ngwire ni ngihurira mami thimu hindi ru thimu ru cikuo ngihurira mami thimu ngima mami ni uramenya undu ungi ni mandoka nyumba ndona kiundu kiandigithia kiriku akijira atiriri reke njuke ari thoko ari kiria-ini atwarite indo kiria-ini thoko ya kiria-ini okagiuka ngimotarora guku magutire kindu akijira niki giatumecirio guta reke ndimuhurire thimu no thimu ani Blacks aginya mami witu kimaru mami tutajira tugwika tondu muci ndiguthie wanjirire hau baba hau kundikana rehe mwana na riu ni turakora na riu uyu ni ndekura tanjira mami njira uria ngwika mutumia ucio ni mutumia wa goro njira uria ngwika hakiri ciakwa ngihorania hakiri faster ngimura mami kandika urage we mwana ndukorage ngimare ure tutigithie musimba ci tondu ngugika ati ndio ragurie wohorire kandika urage mami we ukuona ati we munyitaniire nau o tware maniro riri athiire nginya ngimura njigire wira aje guti wira aranjigira ndathia save arua na kuu uguo nganoga muno ngima ndunjigire wira onokono wa thoko hasa ikara guku ngimura agandari funda tondu ari na ng'ombe ithatu ni ndirastuira nginya mundu wa wira ndari kure ndathi kibarua ri ni nguheane kibarua guthi gugatuirwo nigetha mahuti maikare hau ngima uyu aganduire ngombo nginya ira ndaenda kunjigira uko ndigo ikara ngendia ng'ombe imwe yake akimenyaga asa ndamenyira ithe ndakiri wira ni ngetha haraka ona korwo ndonire korwo ni ndire cieriri no ngiendirie cieriri ru ndendirie mwire ya anjirire kwenda imwe ngendia mathaini ruri akimuhurira thimu ri kuu ndiari tondu twaritie nake kugira ng'ombe thaa 8 na ni nguo ciakwa ciothe ndabangite ino ndirendia thiite mathaini ru agithi kuhura thimu ri akiwa ni nguka kuu ni nguka ni ngumukora arakora nyina kuu tini ndangorire wathie ku gwitu riu ni riu ringiro kanongi ciana ni icio kai thank you nije tawo gogo wakaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo wakaraja TV hamare twajeta CPA David Dogo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakore heo muthi Genesis Phase 2 eno neo Genesis Phase 2 eno neo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murani uke guku oguo waigwa ni kiharumenya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23
waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyita ugani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ati nuthi namba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo ro makiagirira ni Jesu Ngugo wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya marigura nyamukire mweko mweko mugie muka wa Stanley's Haven ngura ni muka wakoro mwena wa Murang'a ungithie mukuyu wahatuke thoka ya mburi wikuruke hau kianda ni gukora handu etagwo Stanley's Haven wewe thaga handu ngihuruka na family yaku na arata ku especially handu hahoreru thiini wa Murang'a handu tegutinda kigio wicirie horo wigi Stanley's Haven no rehe magongona maku guku ciana ciaku no ciuke ithake guku ni kundu guthaka guthondeketwo na njira njega ni uruka wone uria tukwiraga tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu andu makoo makigira thiini wa uturo kwina andu ngimoka kwitura guku ona kwina andu ngimoka ukena guku kiu niki gitumaga twitwo muri family the only family positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akena rugano wake kuringana nawe angiona kwagiririe tondu uguo niguo kuri gakunyita ogani thiini wa tabarĩra muthenya umuthi na gagurikire metagwo Final Properties Limited ni edia broti guthi guku bururi maragwendera broti kura mwena wa Murang'a gwira as long as rukuigwa ni kundu gwitagwo Murang'a kundu gwitagwo Kiharu umenye ni kwa mubungiro kwa atongoretie maita maingi muno na riu kuringana na statistics cironaniria ati ndinyo no uhurikitie gutongoria thiini wa development umenye kwina mai ma kurima kwina barabara kwina thitima ni kundu well developed na nikio turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 o uguo kwina ndicio ciothe ndagutariria broti ri muigana wa ciringi 650 hurira CEO wa Final Properties Limited Mr David Thogo kwetukira 0768889923 onake agubanga maundu maku makoro mega na ningi ni ngwenda ngurikire twakinya mwari wa mugojera mwari wena na hena kindu gitagwo migration of wild beast we ngenda gucera giko handu ndaguthi holiday ni ndaguthi Mombasa ni ndaguthi Masai Mara ndaguthi Diani ni kwenda guthi kundu ngurani andu metagwo Mavo Hills Safari izi no gubangagira thabari yaku ote guthi kundu ngurani ni kwenda guthi Mombasa ni kwenda guthi Dubai ni kwenda guthi taru thaici Masai Mara kuhana uguo na nyuki Mavo Hills Safari mabangagira thabari ugathiire mugathi eko mugathi na no kumera transport mukahuthira ri kumugaikara kuthi kucigana we wira waku makurihira makubukira kila kitu no kwarahuka ukarahuka uthie ucoke eko na fatara tu guide magukororera eko na fatara kubukira ndege makokubukira ndege ari na CEO wa Mavo Hills Mr Ian gatukira 017 awambie gubanga thabari yaku na maundu maku mothe ni memega karibu sana thank you very much asante sana thank you Stanley's Haven ni twatungana na mugeni wa njera ha etagwo Wambu uhoro waku kwega biu ndukire okuo wega ni ndio kuo wega o mwamu na horeire undakagwo macuru ciama we ndukamagwo na mahehu ndiitikagira ni ndaregire ni uraragirio marare na mahora hore uria woka no guo cokaga we ndwendaga wana sasa ndaregire ingetikirite ri haria ndi thaici tiho ingiri kugu kwiyumia gwaku ni gutumite mutoro waku ucenjie kwiyumia gwakwa ni kuo gunginyitie haha ndi riu thaici riu ndukigeithia mwiroreri amenye witagwo atia na umite kutugeithia hari uguo mwiroreri ni njitagwo Wambui wa Kibiri ngoragwo guku Murang'a tauni haria ukiambata na thibitari roundabout ni hau uguo niho nyendagiria matunda koguo riu ungiuka Murang'a tauni wingire hau matunda mithemba yothe ndinayo hau ungiona umitie kiongo uguo wanonio rukungu ni maica ni ndanonio rukungu ni maica nginya ngikahorera nginya hau ndire hau atari undu wa thayu aca ni kwiyumia ate kana ndi hau ri tondu ura ndi mukenu aca hau ndi hau ndi ngikahona hau ni ndathiangite njuri atiriri kwanyu gicagiri kuria cerirwo kwanyu gicagini ku ni njereirwo haha itura-ini ria Kongo-ini ni ugiikuruka roko 20 hau niho njiareirwo ngathomera kuu ona tiga ihenya twina time ya guthikiriria tuthie kahora primary ria wathomirite gwatia Kongo-ini primary ni uguthoma yothe yothe ni wakinye kirathi kiriku ndakinyire form 3 so utanakinya form 3 ri class 8 ni ukurikia class 8 ni ngurikia wega biu ngiuka haria Fithuram secondary no ngeno githi Fithuram jiwa na max njega ndai na max njega ha githomo ni ndanyitaga ndiari ningi no ndware kana gafutafutiki reke ngwire
nä ma ndarä gatabuta ndiarä atä mwega åguo ona tiga atä nä aciari goikia ritho rä yani nä aciari nä magå gatä te må no na njä ra nene wega biå kwanja må thuri wetwo kä biri å cio nake ndahakagwo macå rå arä oho ngai amå tå rie eho må thee kä biri rä nginya thaa ici rä aca ndå kå må haka macå rå rä u rä å gä kä rä kia class 8 ngä rä kia class 8 kwanyu må ciätwo må rigana gwitå tå ciarä two hä waigua må thuri å cio ndarä na itherå tå rä ngä tondå tå 11 å mwe akä nyua kamba akä ita tå gä tigo 10 meho thaa ici må tumia å mwe må tumia å cio ngai amå tå rie arä oho ciana 11 ciana 11 na agacithomithia na akerutanä ria othe thaa ici rastborn itå nä hä ndä ä reka form 4 thaa ici å korwo no cio nä må ciari wä rutanä irie må no nä erutanä irie rä u rä warä kia class 8 å gä thiä Githuramji Githuramji rä ngä thoma mwaka wa mbere wega wa kerä wega kuma hau rä hau nä ho ndanjä rä irie rä u å kwambä rä ria kä ngwanjä rä ria atä mathaa ma kå inå ka gå cererwo ngathiä he gatå ra getagwo må mbi twakärigagä rä ra å guo nä getha roke kongo-inä å thiä kongo-inä hau å guo ngakä amba kuma nä getha ngä inå ke njå ria atä rä hä ndä ä yo mwä ndå gå na må ndå warutanä kå na må gå rå ki kwendana na mwana å cio må twathomaga nake no kwao kwarä kambwe må gathoma nake na må kagä a ndå gå nginya tå kageraga kwao yarä classmate ona nä we mwene mwana wakwa wa mbere njå ri nä må rarå ma keki må rä arutwo nä wega biå na ngainå ka njetereire njarä rio ningä rä re må mbi aciari maramenya mwana å nä arakena matiambä te kå menya no mathaa ma kå inå kana kumä ra thukuru harä a mä inå kä re rä mathaa macio makarehe thä na tondå nä ngå kinya nginya thaa 1 tondå nona nä ngä ambire kå gera kå wamenyerete nä ta gå thiä oro må thenya auma thukuru må kagera tå kagera tondå kwao må ciä kwarä ta hau kä anda nao maikaraga na thutha mena brothers rä u må ndå ahetwo nyå mba yake koguo nde tå gathiä tå kehå ra må tiagä kena må no må rä arutwo wega biå wega biå ndå gwä kä ya kå hithä ka tå gä ikara å guo mwaka wa mbere hä ndä ä yo nä form 2 form 3 rä ndå gä kä ya kå hithä ka rä u namo tondå maå ndå maya ma kwä banga ndikä å ä rä ndekora nä nä å cio rä mwä rä ngä rigwo nä atä wamenyire atä rä mwä rä ndamenyire rä mwä rä tondå ndionire kahinda ka mweri ngä igua mwathani naguo ndahä kire rä kaä kå rambia atä haha ngä menya rä rä nä gå kå nyitana gå kå nä gå kå nyitana na haha ndi å rä a ngwä ka na baba amenya no anjå ragire haha ndi å rä a ngwä ka my sister å rä a må kå rå rä ngä mwä ra niä rä å guo ndä ratahä ka rä ndirona tarä kawaida ndä igua tarä mwä rä akä njä ra ngai ta makawe nä å kå ragwo handå ha kå mä rä rie we nä gå kwä ra å guo anjä rire nä ngå ragwo rä u tondå nä twathiaga kuna ngå kä anda anjä ra une ngå nyingä nä getha ndigathiä kuga å nyunä re rä u ndä munä re ngå tå kue twambatie nä getha ndagathiä akäambä gå tä kä ra tå gatå mo nä twathiaga gä thä i må kå yå akanjä ra rä u mbembe nä njige hau twaumä ra thukuru rä nä å gå thiä gä thä i nä we å rathiä gä thä i akanjä ra nä ramenya nä we å rathiä gä thä i kana njuge nima ngoya mbembe å gathiä tondå renda kuge tondå ndirenda njuge tondå mbara ä rä a gå kundä kwo rä rä a ngå kundä ko na ndiharä irie ngä mera rä u ndathire kwä mwanake ndathi kwä mwanake ngä kä må hä å horo ngä mwa tondå kå ra nä gä gå te niä ngå ka tå ikarage nawe gå kå akä nja hatakä rä na thä na karä mwanake mwega atä a nake anjä rä hatirä na thä na wona waingata å rä we no gå ka å gå ka irio ndä ngä rakå re kwa mami ngakå rehere we å karä irio koguo å guo nä guo gwathire tondå nä rä ateire nguo twä riko-inä mami akä njä ra ndä renda gå kå ria atä rä rä wa mbå i rä rä nä ihu ngä må ra mami niä ndiä na ihu aca rä rä nä ihu ngä må ra niä ndiä na ihu akä njä ra woi mandå kire tondå ndiå ä nä atä a ageciria nä wega baba å kahwainä rä akä mwä ra mwarä guo nä wamenya ndä rora te må ritå akä mwä ra atä må rathiä nake we må rathiä nake må racomoka nake rä u nä kwä rire eriraga ä ndauga nä ki tondå haro ä rä yarä kå u na nä ndamä etereire nä ndamenya nä wamenyaga nä gå ka nä gå ka koguo guo yå kä te nguo nä ndabangä te mathe nä we å rahå rwo nä we å rahå rwo no rä u naniä rä aithä nani ndiacomoka ndiakä å ra waigua mbara nä yambä no kuma oimire no kuma ndaumire na nä ndeharä irie nä ndabangä te nginya tå kuo na ngahitha koguo ndathire thiä te ngä thiä kwa njamba ndathi kwa njamba tå gä gä ikara no ndirauma nyå mba yo no ĩrathoma we no arathoma na ni ndä kå u rä u
ndĩ nyũmba. Nĩ ũrathiĩ thukuru? Aca. Ĩyo ĩthirire. Tondũ nda nĩ kiumĩrire? Nĩ yumĩrire na rĩtirahithĩka. Nĩ rĩteire nguo. Mwanake rĩ andigaga nyũmba agathiĩ thukuru oka akagĩra rĩu irio no nani ndikuma nyũmba. Kaĩ wabatara gũthiĩ bata gũthiĩ kũ? Ndo-inĩ. Hwainĩ rĩ oka rĩ nĩ agũthiĩ gũita nĩgetha ndikoneke. Koguo niĩ ndatindaga nyũmba. He muthenya wa Karuo nĩ wagĩũkire. Ũrĩ o gwake? Ndĩrĩ o gwake. Na aciari ake matirĩ mamenya wĩ kũu? Aca. Tondũ ndoka rĩu nĩ rĩteire nditigĩtie hanene tondũ nĩ ta mweri ũmwe na mamu wao nĩ athiaga wĩra. Baba wao nake akorwo Nairobi. Koguo nona no mamu wao wĩkuo. Mamu wao ona athiĩ rĩu wĩra rĩ ĩthĩ ti ũguo. Rĩu mũthenya ũrĩa ndaiguire Karuo ngĩmwĩra nĩ wamenya ndaigua Karuo akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ hwainĩ. Niĩ mũrutwo? Anjĩra nĩ tũgũthiĩ. Rĩu nĩ athiĩ form 4 na niĩ thukuru nĩ ndĩrarĩkirie. Niĩ yakwa yathirĩra form 3. Form 4 akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ. No tũtigũthiĩ general kũrĩa twathire thibitarĩ yetagwo Maria Stop. Harĩ ũguo kangĩma ĩyo rĩ mwanake nde kĩndũ na niĩ ndiĩ kĩndũ. Hau nĩwe wagũtwara thibitarĩ? Nĩwe wandwara na ndamũkĩro. Atarĩ ona kĩ? Ona kĩ. Mũrutwo? Atwara mũrutwo ũrĩa ũngĩ akaheo mwana? Mwĩna nguo mũgũrĩte? Aca. Inyuĩ na nyuĩ mwakĩrĩ agũrũki? Ona kĩ gũtirĩ. Ĩtagwo team kujiamini? Twathiĩ kuo. Ndaheanire namba ũrĩa wahũraga ũrĩa rĩ baba witũ rĩ nĩwe ndaheanire namba yake ahũrĩrwo thimũ erwo ndĩ kũu rĩu thibitarĩ tondũ tũtirĩ kĩndũ na ndiĩ kĩndũ ngũrĩte. Akĩra mami noigua mwarĩ gwe thibitarĩ kũ Mũkũyũ Maria Stop. Mami nake rĩu nĩguo okire kĩroko. Mwanake nĩ arera nyina? Aca ndaramwĩra tondũ nake akuga akwanjĩrĩria kũ. No nĩ ageragia gũka no kũrĩa gũtiarehagwo irio ũrĩa warĩa kũu Maria Stop warugagĩrwo irio kũu kila kĩndũ rĩu gĩkũ. We nĩ oka gũkuona? Nĩ aroka kũnyona. Hwainĩ kana? Hwainĩ rĩu ndaikarire thikũ 4 tondũ na weekend nĩ okire. No mbeca anga ndarĩhirio ngiri 20k na baba ũyũ warehage thĩna rĩ nĩwe ndaciarire tondũ mwana ndatuire gwitũ. Rĩu mami oka ngĩmwenderia guoya ngĩmũra nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ niĩ ndĩrenda kũra mwana ũyũ ngũtiga gũkũ. Aca mwana ndũgatige. Reke tũthiĩ akanjũrage. Reke tũthiĩ akanjũrage na mwana? Reke tũthiĩ akanjũrage. Ũndũ ndũratiga. No nĩ wamenya nĩ kũmwenderia guoya? Nĩ guoya rĩu ndĩramwenderia nĩgetha rĩu mamenye rĩu gũkwanjĩrĩria tene. Nĩ heanire namba na nĩ ndamwenderia guoya. Nĩ ũramenya mwana ngũtiga gũkũ ũyũ ngũtiga gũkũ na nĩ ndĩrathiĩ. Akĩnjĩra aca reke tũthiĩ tũgũthiĩ ũcio mũci reke anjũrage ũmũthĩ reke anjũrage. Ndauga ũmũthĩ nĩguo akũnjũraga ndwĩ kũndũ ũrathiĩ. O we nowe watũmire mbeca na cikĩrĩ ho. No mwanake nĩ aroka gũkuona? Nĩ aroka kũnyona ona taxi nĩ arĩhire. Mwanake arĩhire anga igana kuma kũu gũthiĩ Kongo-inĩ igana. Nĩwe wokire na igana rĩu akĩndĩhĩra niĩ tũgĩthiĩ gwitũ. No anga mwanake ũcio no mũndũ mwega nĩguo? Anake ingĩ nĩ kũrũga marũgaga? Nĩ kũrũga. Mũndũ raima thukuru ũgathiĩ kuona mũtumia wake akĩheo mwana? Na kwanza rĩu weekend tondũ kwarĩ anga mũthenya ndathiĩte Thursday koguo Saturday atindire kũu thibitarĩ aumaga mathaa manini hau ũguo na nĩ ndakiumaga nja twakĩarangia hau tũkarangia hau akanjĩtie kũmaka nĩ anyumagĩrĩria tie kũmaka tie kũmaka. Na njũria atĩrĩrĩ we rĩrĩa aciari aku matirakũria ithe wa mwana nũ? Tũtiĩ tũrakinya hau. Aca matikũnjũria wona ndorio kĩũria rĩu ndamũririe ũũ ona ndathi mũciĩ wona negenera ũyũ mwana kana mũkũrera koguo rĩu ona ndanjaragĩria. Mami nake endagia taũni thoko endagia thoko koguo ndatigaga kwanza my brother ũcio weitire etagwo Mystery ũcio nake nĩ andeithagia mũno tondũ nake nĩwe wahiũhĩirie athiaga gatua manyeni ngarugĩrwo mũcere wa manyeni ngarugĩrwo ũcũrũ ũcio my brother ahiũhĩirie wega biũ tondũ mami nĩ athiaga thoko. We wathi mwanake nĩ oka gũkuona mũciĩ? Gwitũ nĩ atigagĩra ndakahũrwo tondũ nake mũthee nĩ fire. Baba nĩ fire nĩ ũkuga kĩrĩa wagĩra kũu. Rĩu ndokaga na gũtiarĩ thimũ koguo rĩu ũyũ my brother rĩ nĩ ndamũtũmaga ngamũra tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũgũthiĩ kũheo kĩndũ wethiĩ ũmwĩre akũgũrĩre tũindo na athiĩ tondũ nake nĩ agũgĩikio mbere rĩ nĩ agũthiĩ. Mũrutwo aruta kũ mbeca? Kwĩ mamu wao ndagaga no ti mbeca nyingĩ ena nyingĩ nĩ igana rĩa 50. My brother akoya ka 50 ngareherwo igana. Agĩkĩrĩkia thukuru arĩkia thukuru rĩ nĩ etirwo nĩ baba wao Nairobi
ndathire college etu ni baba wa Nairobi aithi Nairobi ndeke ngwire mwana tha icio to aragikura ndarehirwo nguo ngonia ngima no ni mwanake he thino ni kuri andu wega athi Nairobi athire mbeca iria onire cia mbere athire akigura nguo akihuri ikonio nie ngireherwo ona ndacagũranagio nguo njega biũ agathire kũgũra gĩkomba hau niho rĩu twanjanĩrĩirie tũgĩthiĩ wega nĩ mwacokanwo rĩu nĩ twacokanwo no Nairobi rĩ athire rĩu ningĩ agĩcemania na ũngĩ Wambui ariganĩra akĩhingũka maitho he oka rĩ ngaigua ekwao na ndanoka nginya ndanetha my brother nĩ arokĩte na aranina thikũ igĩrĩ gũkũ na ndanakwarĩria ndananjarĩria ngĩrigo nĩ atĩa oni rĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ haha ndathire kwĩra mamu wao ukamwĩre atĩ nĩ ũrĩ mwana wao ndĩ mwana wao no ndenda kũhengere kĩndũ ndathiĩ ũguo ndĩthiĩte kwĩra mamu wao akĩnjĩra Ngai ndakĩrehire mũirĩtu ũngĩ ndagũrũka ngoma ngĩmera haha nĩ ndateo nani ngĩmenya nani ndikũrĩa nĩ gũtiga mũciĩ mwana wakwa anina mĩaka 2 ngĩmũtiga mũciĩ he tata witũ wakoragwo Nairobi ĩrĩa rathiĩ ona nĩ ngũmĩthiĩ tata witũ akoragwo Nairobi koguo ngĩra mami atĩrĩrĩ na nĩ ngathiĩ gũcerera tata akĩnjĩra gũtirĩ kũndũ kũrathio ngĩmenya nũguo no ngũthiĩ ndathire na kairĩtu ga tata witũ kame cousin akĩnjĩra tũthiĩ Nairobi ngĩmwĩra ndũkauge we ũgũthiĩ gwa cũcũ rĩu ngoka tũrutie nditi kũu tũthiĩ Nairobi ndiĩ nginya tigiti ngĩkĩra na maya niĩ ndiĩ nginya tigiti akĩnjĩra tia kũmaka nĩ woka nĩ tũgathiĩ koguo ndathire ngĩra tata atĩrĩ ndĩrenda ũnjĩrĩrie niĩ ndaingatwo mũciĩ waingatwo nĩkĩ na mũgeci nĩ aramenya mami witũ etagwo mũgeci na mũgeci nĩ aramenya ngĩmwĩra ona ndũgende makũmwĩra nĩ gũkũ ndĩ tondũ nĩ mekũnjĩra na nĩ kũingatwo nĩ baba na baba ndarĩ itherũ no akũrage rĩu ndona nĩ akũnjũraga ndona njũrĩre gũkũ njĩrĩria wĩra akĩnjĩra rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ngĩmwĩra ũrĩa ũkuona no kono wa nyũmba njĩrĩria ndacaririe wĩra wa nyũmba ndandĩko ndathiĩ kũiya mũthuri wene gũgũthiĩ atĩa ũcio twathiĩ twendana njũria atĩrĩ ta tweka rũgano kũu rĩu nĩ wandĩkwo kwa mbere nĩ ndandĩkwo kwa mbere Nairobi nĩ ndandĩko rĩ mũtumia ũcio rĩ arĩ ndagĩtarĩ koguo nĩ athiaga wĩra nginya ũtukũ nake mũthuri wake rĩ athiaga na mabathi maya manene rĩu mũthuri rĩ nona toro rĩu ũtukũ nake mũtumia wĩra hau anga nĩho twendanĩire mũkwendana atĩa ta tũhe rũgano ciana ici rĩ ndandĩkĩirwo ciana igĩrĩ tũirĩtu twĩrĩ aithi matiakoma tũtiatigwo haha bedroom sitting room we ndũrathiĩ toro aca niĩ ndirathiĩ toro twanjĩrĩria kwarangia tũkarangia nĩ mũrarora noguo atĩ kũrorana kana nginya gũkuhanĩrĩria akĩnjigĩrĩra guoko nawe ngĩmenya bas haha na niĩ rĩ anga nani gũgĩetera ndagĩetereire twendana nĩ ũgũcokia guoko marathata ndikĩteire marĩgu aca nĩ hau anjĩ hinga mũrango ũka ũkĩhinga mũrango o kwa mũthũngũ rĩrĩ gwake kwa mũthũngũ rĩu ngĩmũra ngĩmenya akĩnjĩra ndangĩmenya nakĩmenyera kũ wĩra tiga nake nĩ gũtegũrana kũu twaikaraĩ njũria atĩ na mohota rĩu rĩ mũthenya ũngĩ mũndũ ũcio nĩ ũkuona kũu ĩni ona no ndarĩagwo nĩ thoni no ndaconokaga ona ngĩmenya kama baya ni baya o ũrĩa ũgathiĩ rĩu ihu Kai rĩa mũthũngũ rĩu no nĩ rita rĩa mbere mwagĩkĩrutangire wĩra mwataimaga atarĩ kuo atekuo tondũ arĩ na wiki ya gũthiĩ ũtukũ wiki ya mũthenya mũthuri ũcio ona ndanjũra ndarĩ anyona handũ aca na mũhotaga atĩa gũcheza chini atĩ mũtumia ũyũ ndaramenya na ndamenyire nginya ndagĩka ya mũico rĩu nĩ kũnjũria njũririe Ngai rĩu marĩ tondũ nĩ ũragĩire ihu rĩ ũrokire kũhenerio buroti gũkũ buroti akĩnjĩra ta njĩra nĩ rĩau tokoma nĩ athuri aya me gũkũ buroti ngĩmwĩra aca nĩ rĩa mũndũ ũngĩ waku ũkaga tũcemanagia haha nduka-inĩ tũgathiĩ wĩna ma akĩnjĩra kana nĩ ũru mũno rĩu no menya nĩ gũtiga wĩra ngĩmate nĩ gũtiga wĩra ndĩrakĩruta wĩra na gũtirĩ ũndũ warema akĩnjĩra aca niĩ ndigũikara nawe tondũ wa rĩrĩ rĩu waciara arabu rĩu ũkũinũka ũthiĩ nĩgetha ũgathiĩ gũciarĩra kwanyu
Muthuri mwene hiu ni ukumera wi muritu riu ono kari riu ona ni rinene riu ihu no amurire wi muritu na niyo yakijatia kumaka ona ndukamakie na hanini oka ngimwira atiriri riu ngeterera wiki ya wira ikinye ya utuku ngimana mende rio ni ngufuto wira akija ndukamake ona kufuta nduri kundu urathie ogwika atiriri rucio ri ugathi akinjirera nginya haria nguthie ngaceria nyumba kundu kuu nigetha agurire indo ikarage ku ngimenya basi no uguo ndoragia kurithira ri wake ari na ngiheo nginya fare ni handu ndarihire 50 ngithie o brought iyo ngiceria munyaka mwega ndona nyumba ndaguriro indo ndahikio no wahika riu we wakeri wega tondu nyumba ni arandihira maundu me mothe na ndio ndireka ni aroka gwaku ni wega fiu mutumia amenya oka agora kumenya atia amenya ndi thibitari ri u ni okire kundora nake mutumia akiro ku to mathe thibitari ria mutumia arutaga wira tondu tikiri ngi njui mwana ndaheo na ndiikarire tondu ndahiro ndaininire tu thiko igiri ya guthie na kuheo na muthenya ungi na muthuri ni okire kunyona hau niho giateire agora ndamara guku ni gwakwa aukite kunyona guku ni gwakwa na ukite kunyona tondu mwana uyu ni wake no ndingendire gukwira uguo tondu ndiendaga winamie ngoro no riu ni ngukwira tondu mwana uyu ni wake ndaciara kahi na kara ke mucina kono igwe ni kahi ajira ngire nginya uria ni akuingiria thukuru ngimwira aca handu wangire uria riri kikare kuwi no riu haku mwana ni akinyirwa kuingira thukuru mwana uyu watua u uyu ndatua brother yakwa uyu riu wakeri ndamutua brother yakwa ndingiatuire uria tondu ni gigute muno ndamutua brother yakwa no maundu me mothe ni ndirarugamirirwo akinjira uria riu tuingirie thukuru ngimutwara Benedicto first born na akiriha ndari na Benedicto is a good school ona thomeire kuma baby class nginya class 8 nikuo thomeire no ucio ni andihagira maundu me mothe mwana ndarera no aroka ndena thina ona mutumia amenya ndatigire guka aca ndatigire guka twathie uguo nake ri ona ningi ungi arume anga nao ni enda njeru twahinga tatu ri menyihire ya mbeca ya nyiha gigite riu ngiona Nairobi ni kurema kabaru ningi njoke na mucii riu ringi ndainukie mwana wake ri ndainukie mwana wake na no kuhenio wa mbere no kuhenio ura mbere no ura mbere ni ikeno-ini hari uguo hari ura mbere ri ni ikeno hari ni ikeno uyu wakeri naguo ni we ndahenio ri tondu rwa njira ni akuhikia na ni mawe ni agikikire wega ni aguteitheithirie riria wamubataraga ni okire tondu ni twanderirie uria akinina miaka 3 ura riu second born no nake ni anyingiriirie thukuru nginya grade 4 gigite ni ngicoka ngendia indo ri tondu no ni akionire ungi ndira ukiona ningi ungi ngendia indo ngiwacoka na guku mucii ndoka riu ngira mami riu ndie kundu nguthie riu no uguo ni ngurera ciana akijira ndakwira u mawona warehe mwana ungi aha riu ti uguo njugaga riu ni mukana urekirirwo mukana ndikana na eri ndikwenda ungi guku mwana ungi guku ngimwana niguo mami ni ndakuigua ndikurehe ungi riu ni ngurera akijira uka ngikionio biacara ndonio biacara ri riu ni ona ni ndathia maita maingi ngigiro riu kibanda giakwa ena wira wake na ni ngigiro wakwa marigiti thiini ni ngianjiriria wira nigetha ngirere ukiote kuria twana twaku ndirio hau no me mundu ni mundu ndona mundu ikawe wa munyaka atia wena na ndi gwito riu ngimwira atiriri mundu no ari o kuu tauni ari o ku Murang'a tauni ndona akijira atiriri tia kumaka kimwana ucio na ndikugira tondu irio ciana ingigira tucoke nemo ni gucirera ni gute arenda gukuhikia mundu uyu anja ni akuhikia ni uramwira wina ngita igiri na kwanja ndamwiraga ihi ndina ihi ici igiri tia gutindo kimaka athuri niguo mera mundu tia kumaka acio ni ngurera
ngimwira riu first born amenya kuria thomagira tiga gutinda kimakora kimakio niki no ndathukuma ngona nginya cia kuria school fees andihira school fees akijira riu tukuongerera kangi gakwa nigetha aria nigetha ngihote kureraniria ndongerera nigetha nderero arieri ndongerera riu kangi ciana cia hika cigana na riu ri niakuhikirie tuhikanirie gukombora ndakomborero nyumba ndaguriro indo akijira aria matie na thina na ni magutie kindu kiagaga tondu o juma ni ndathia ni ndegaga shopping ugu na we no urakiruta wira no ndiraruta wira ngakimatwarira ndongerera kana munyaka mwega ri ndacerire kairitu na ngigatua mamu wao ucio ni twahikanagia biu na ngigatua mamu wao reke nguhe uhoro ngwire no igwa ndagatua mamu wao mwana ni twarira ani na mwaka umwe ri mwana keri athire nyumba undu uria ndonire na itakariganirwo nginya umuthi uyu nie ndikire thoko-ini ngithi nyumba hwa-ini ndiakorire kindu athamire na indo ciothe ku gikora gutie kindu na kura ni heirwo mukana nderirwo aya ni eri ndukarehe ungi na ni athama na indo ciothe kai mwahitanitie ta makona tutiahitanitie ni matutiahitanitie hindi mamu wanyu ni amenya ni uciarire kangi ni na ona mami ni andehagira tu indo ngehikire na ndamucere mamu wao reke ngwire nie ngihurira mami thimu hindi ru thimu rucikuo ngihurira mami thimu ngima mami ni uramenya undu ungi ni mandoka nyumba ndona kiundu kiandigithia kiriku akijira atiriri reke njuke ari thoko ari kiria-ini atwarite indo kiria-ini thoko ya kiria-ini oka agiuka ngimotarora guku magutire kindu akijira niki giatumecirio guo ta reke ndimuhurire thimu no thimu ani blacks aginya mami witu kimaru mami tutajira tugwika tondu muci ndiguthie wanjirire hau baba hau kundikana rehe mwana na riu ni turakora ni uyu ni ndekura tanjira mami njira uria ngwika mutumia ucio ni mutumia wa goro njira uria ngwika hakiri ciakwa ngihorania hakiri faster ngimura mami kandika urage we mwana ndukorage ngimare ure tutigithie musiba ci tondu ngugika ati ni uramuria wohorire kandika urage mami we ukuona ata we munyitaniire nau tuinuke tuinuke ni mwana wakwa ngikioya ciana ni ciahinga ithatu cina ithe ngurani riu haha ngirigwo atiriri ngucoka njiki atia tareke ngikwire ona arata no mateithagia andu ni ndari na murata etagwo Hodia nake ari mwega muno okire akinjira atiriri riu ndugaciare mwana ungi reke acio maikare kuu na ndugaciare mwana ungi riu ni waigua ndamba gucoka muci riu murata wakwa nake ni ndadutia akinjira uka tuikare naye gwakwa tukienjero indo riu ningire twacokio thiini kuria no igwe turauma ni kwaga kiria mbeca tondu nginya nyumba yo ndungihota kwirihira thiini na ndina ciana na icio ciana ni ithatu ni ngima tondu mani nyendete kuhika nguhoya Ngai ahe muthuri na ni nguhika ukihoya Ngai akuhe muthuri na riu uria kuhikia ndikumura nginya ni ndi ciana nguma ndie mwana ona umwe tareke ngwire ni twathia kugira thandara na guku kakusi weke no gaikuruka na hau uguo kuu niku ndathire ngiona muthuri wakana no uyu ri ndamurandika na kamwe niguo ndina ciana ithatu muci riu ni ndaruga ihee iria ti ciakwa nie ndikaire tu kamwe tu riu gaka kanini ihee iria ti ciakwa aca kuhika no nginya ngiahikire kuhika no nginyagia ukimwira we single na kana kamwe na ngoragwo na kana kamwe nari serious haya akinjira ko ni kandara tugikimenya noguo muthenya mwa kinjira atiriri ati tuke gwitu ngimuraca gwitu tutiguthie gutithiagwo na moru na ndingienda bado tutiguthie gwitu no unginjira ngire kana gakwa ri ngukagira uhikie nako ndahika Ngai ni wahika na kairitu ihe ni ndatiga ndahika na kairitu ri kandara ndaciara mwana ungi yate nie reke ngikwira uria nyonete raici
thaici ona ngĩigua mũndũ nĩ akũhikia mbere ndĩmwĩraga wambe ũthiĩ ũgathimwo ngoma kawe mũguruki Ndũngiuga mũndũ nĩ akũhikia ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩnjĩra nĩ akũhikia ndĩmwĩra tambe ũthiĩ ũgathimwo ngoma ka gũkũ nĩ kwega tondũ wetha wa kũhikia waga ũkaro kũrĩ wa mbũi rĩu njũria atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atari kuu wahika gwa kana ndaciara kĩhĩ rĩu kwĩna ihĩĩ igĩrĩ iria nĩ hithire iria ti ciakwa koguo ahikia na kairĩtu ahikia na kairĩtu rĩ ndiacera kĩhĩ gaka gatiga nĩ karĩ brothers aca matirĩ na ihinda rĩu tondũ EBC andĩkĩtwo kakuzi koguo nona rĩu EBC koguo rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa okĩte rĩ gũtirĩ ona matiaragĩrĩria na mwana kana nĩ ũrĩ brother aca tondũ ndĩmwĩrire ndirĩ na nĩ ahikia ndanahikia mwana we nĩ wagĩa kangĩ rĩu nĩ ndagĩa kangĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtigire nginya wĩra waku taũni nginya nĩ ndigire ngĩhikia mamu wanyu nĩ amenyire nĩ ũhikire Kandara ni na mami ngakĩmũhe ũhoro no cio serious akĩnja nĩ mwĩrire ũhoro wa ciana aca icio tigana nacio reke icio cikare kũu tondu baba njire wethi ukahike tigana ciana tondu o ithi ni mwana anjire atigana wethi ukahike we no urahika tigana ciana riu ciana ni ri ndaciarire baba na mami hau marere na ni ndahika na kairitu uhikihika no kiongerera rungi na ngiongerera mwana ni mareke ngwire ndi ndagwiciria uhoro wa muturire wakwa muno tondu tha ici ni mundu uria ciarire mwana kwao tamakona ni ndimataraga ukumera atia ngumera atiriri ithi ndwina mwana ucio rakuhikita mwire wina mwana na mwanjiririe akonera kugura ni athiaga kuraciria ni ambe akinye mucii tondu reke ngikwire ni nginya umuthu itake ndatwara kindu gwitu ona ni ndirebanga uria ngwika ati ni riu ni ngwigura raigwa riu ati no guciara uyu ni akuhenia ni waciara ngo nginya na muthuri wene nyandikitwo meidi njuri atiriri ona twambe turikie gukwa wakana mugucoka muremanirwo ku twaremanirwo riri athiiri nginya ngimura njigire wira aje uti wira aranjigire ndathia save rwa na kuguo nganoga muno ngima ndunjigire wira onokono wa thoko aca ikara guku ngimura agandari funda tondu ari na ng'ombe ithatu ni ndirastuira nginya mundu wa wira ndari kure ndathi kibarua ri ni nguheane kibarua guthi gugatuirwo nigetha mahuti maikare hau ngima uyu aganduire ngombo nginya ira ndaenda kunjigira uko ndigo ikara ngendia ng'ombe imwe yake akimenyaga aca ndamenyire ithe ndakĩrĩ wĩra niĩ ngĩetha maharaka ona korwo ndonire korwo nĩ ndire cierĩ no ngĩendirie rĩu ndendirie mwĩrĩ anjĩrire kwenda ĩmwe ngĩendia mathaa-inĩ rũrĩ akĩmũhũrĩra thimũ rĩ kũu ndiarĩ tondũ twarĩtie nake kũgĩra ng'ombe thaa 8 na nĩ nguo ciakwa ciothe nĩndabangĩte ĩno ndĩrendia thiĩte mathaa-inĩ rũrĩ agĩthiĩ kũhũra thimũ rĩ akiuga nĩ ngũka kũu nĩ ngũka nĩ ngũmũkora arakora nyina kũu ti niĩ kũu ndangorire wathiĩ kũ gwitũ rĩu ni rĩu ningĩ no kanongi ciana nĩ icio Ngai ndukandeke rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ kũu nĩ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ũmerere kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera nĩ kanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona kurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite apo mundu agora mugunda guku kai ndirarita ngene haha tandora office-ini yego tandora office no rĩ itana magutwara rĩ aikorwo hau ni urenda kia gikia Genesis phase 2 hora thimo 0768889923 twina wabici njona nĩ wĩrĩga guka kuo kuria mwena wake no Menta Hau Plaza uke ngorofa ya mbere uke F3 woka kũu ũguo tũkwenderie ona ũngĩona Ngai ta aikara no arĩũka Ngai no arĩũka no akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene rekera baba mũnjiari rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra ũũ nĩ ndaraga mũndũ ũciarĩire kwao atĩ mũndũ nĩ akwenda tondũ arakwenda nĩgetha ũthiĩ wongerere mwana ũngĩ mwambe mũthi kwanyu mũhũre riboti atĩ Mangaima nĩ arakũhikia we ũranyonete rĩu rĩ wacoka mũciĩ rĩu aciĩ nĩ mona no kana kangĩ
no hindi andu agikina tubeca wendie ng'ombe mbeca cigana ng'ombe ndendirie 40,000 kiari kigombe kiega ndakiendirie 40,000 ate kiari kigombe kiega ndakiendirie 40,000 na nginya tiga atendaga ya keri riu ngiamwendeirie njuke na mbeca riu nderire mami riu nĩ ni muthungu kwanza ngika shopping muno na twana twakwa mami tene ni muthungu mami aciragia ndoka gucera ngicoka ngimumba 10 riu ngimwira riu muthenya umwe ri aka gutiari mbeca tondu nderiro mbeca ndirire ni cethirire ni ndagurire nginya ciana nguo ki na ciana icigire ni thomithagio ni baba icigire ndangithomithia icigire ni athomithagiria ihe riu ici necio ndoka nacio ri kairitu na aya ri no uyu ngimura ndera kumaingiria thukuru akinjira thio gacaria thukuru kuri uguthi guceria tutiranyitanira nawe ngira mami kandiyura ni ndendagia tuguoya akamwikara ndeyurage nie tondu riu nginya ciana icire ikiremere akigira ndikwenda ngoma uri gucarukire ajire ndikwenda ngoma ngima ngwika atia ndakora uria nyonete nie uranyonete akia ndikwenda ngoma ndakwenda ngoma no Ngai nĩ mwega tondu ciana ciakwa ciothe ndakirerire kara kanini thaa ici ke grade 6 Hafidh Ramji aya nĩ makinenehire magithi secondary kiu ki first born gĩathire kangĩmahai no ndathomithagirio nĩ baba second born nayo ngĩmĩtwara haha Kĩambugi another good school rĩu gaka ngĩ Hafidh Ramji na gaka ngĩ rĩu tiĩndĩ grade 6 Ofidhu Ofidhu no rĩu nĩ niũ ndireragira ciana icio no gatagata-inĩ ukau uguo magikura ri ni ndaingirire siasa-inĩ cia ki siasa-inĩ hari na muthuri etagwo JJ Kamotho JJ Kamotho ri no amuona ni okire agitwira nenda kurugama mwanake mari ndugu muno na my brother ri etagwo Habire akinjira atiriri ni ramenya ni tuguthi kwi JJ tutithie akije tuguceria andu aigana una tugiceria madamu witagwo Siko riu nani na Habire twari atano twari na nau diari kanoge tugithi kura Golden Palm tugikaria JJ ithi tukimona ithi ituge ciaku tugwikira siasa na iki giti ni ukuoya niguo ni ndio macindanaga na Kembi wa Gitura umwe Kembi arugamaga seneta tukimura gutire Kembi handu angi gutwara ni ithuĩ nawe riu ithuĩ twakiarira no uguo ni twarira ndio reke ngwire mbeca twombirirwo mbeca ni JJ akuire ndaririre kuma kiroko nginya hwaini to ni amuringa mbeca ndaigua twaheagwo mbeca ngorie kana ni citu ici ni ciaku tondu kuu urigwo kamanjika ka mbeca cigana atwahire mundu 50 turi atano o mundu 50 ni ithuĩ itugi ugicinyita uguo ni madia itikagia ni ria wanyitite nyingi ni wendetie ng'ombe ndendetie ng'ombe 40,000 na ndunendia ng'ombe ti ng'ombe ndendia ni kuheo o uguo riu ndaingigira siasa-inĩ ngihota ni ndarugamirira ciana ciakwa ki riu ngithii uguo o kuu uguo campaign-inĩ ri ni mwanake wa jirani ki ati ni akuhikia ni uranyona hau hiketio ni andu au hiketio ni andu ana ara mahikitie ana leo kuhikia wewe urenda kuhikia uko wi wakau na ruka fa unjire gwethere mundu ungihikia na makatigana nani ona ndugakome orote ati nie ni ukuhikia riu ni ndegwitikia akijetie utindo ukimaka ngimwarake ngikwire riu ndigwa ndikairitu ndamwani ndina ihe icio inya ai kuratige kumaka anjirage ati ndige kumaka ngimurare thie kuri urathi kemake riu mundu thaa ici okay ti ati ni njagaga nginya thaa ici aca ndiagaga ndunginyota aca ndiagagio guo tondu na thaa ici ri hari onake twi nake no ti kuhikia ndimurate ndugate gwaku wiciritie horo wa Wambui wagwatwo othe we wagwatwo othe riu kamwana karakwira kirori-inĩ ri karakwira ni ugwitikira kuhikie anjiragia atiri reke nguhikie ni kimwata we tutigane na ndeto icio tondu ni uroka ukora kuga ni ukuhikia ri ni urora riu gati kuhikirie ni ndahikirie
ndamwĩrire tũgũikara ũguo no agĩkaheire ũkĩ aca nĩ twaikarire mũno finally no hagĩthire ũguo no nĩ twaikarire mũno njĩra niĩ ngũgĩkũhikia ta makama nĩ ngũkũhikia nginya ndĩrerire mami ndĩna mũndũ ndĩrenda kũhikia ngĩma nĩ mwĩrĩte na ciana cigana ũrĩa ũrahikia akwĩra atĩa ciana itirĩ na thĩna ciana nĩ tũkũrera ngĩma we thiĩ kũrĩa ũrathiĩ etha mũndũ ũhikie na niĩ nĩ ngakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ngaigua nĩ wahikania ta maka nĩ ngakena rĩu tũgĩgĩikara ũguo tũikaraga ũguo tũgathiĩ ciaca nake ũguo mbeca ciake tũkarĩa nake tũgathiĩ mũgithi tũgacinyua njohi rĩu ngatuĩka ndatuĩkire nginya mũrebi ngĩnyua njohi ndamenyuire mai rĩu twanyua nginya mbeca cia mwanake ũyũ no ndĩramwĩra we nĩ ũrora tondũ wetha mũndũ wa kũhikia tinie ti wa Mboima etha mũndũ ũngĩ ũhikie na tibaine mwanake ũcio nĩ akĩhikanirie na ngĩkena nĩ gũkorwo nĩ ahikania tondũ ndamwĩraga nĩ arora kũnjĩra nĩ akũhikia ona thaa ici tamaga mũndũ akĩnjĩra atĩ nĩ akũhikia rĩu ũmenye ta rĩu thaa ici hau nĩho mũtũrĩ waku wa gũkorwo single mother wambĩrĩirie ũhikĩte maita mana mau tamaga ngadiombĩte ndĩ wa kũhika kana nĩ atĩa na gwitũ my sister othe nĩ ahiku oneka atarĩ mũgũrũki rĩu rĩ maica ma single mother megũgũtwarithia atĩa rĩu makahota megũgũtwarithia atĩa thaa ici ngena nginya nĩ gũkorwo ndĩ single mother tondũ thaa ici niĩ nĩ njugaga gwakwa thaa ici ona thaa irĩ ngĩenda kũingĩra nĩ ngũingĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria ona ũcio ndĩ nake nĩ wene rĩu ndĩmwĩraga wĩcirie ũhoro wa gwaku tigana ũcio ũhoro wakwa wa mbũi gwakwa nĩ njugaga thaa ici rĩu gũkorwo ndĩ single mother nĩ ngenaga tondũ ndikĩremetwo ona ihe icio ciakwa igĩrĩ thaa ici ciĩ mawĩra ndiraruta wĩra ciĩ mawĩra marĩ erĩ ũmwe akoragwo kazi majuu athire gwĩtagwo atĩa Saudi Qatar athire Qatar ũcio ũngĩ nake rĩ akoragwo thirikari-inĩ nene na nĩ maragũtwarithia wega wega biũ thaa icio nĩ ngiuga ndikũruta wĩra nyingĩre Assaneri Avenue nguma thaa iria ngwenda nguma thaa iria ngwenda no single mother rĩu rĩ maica rĩu ma single mothers makoretwo magĩgũtwarithia atĩa ma single mother maica ma single mother ũngĩĩtĩkia wĩĩtĩkie kiu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno tondũ wa mbere ũngĩaga kwĩĩtĩkia tamaka nĩ kwĩmena tondũ menye kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩona ta rĩu thaa ici warora sisters ciaku othe nĩ ahiku we nowe wĩ hau ũtigĩtwo na mwana we nduona ta wĩbĩria aca na reke nyambe ngĩkwĩre nona nginya gwitũ mũciĩ kaũndũ kangĩtũ kũhetũkio no nginya nyambe hũrĩrwo thimũ no nginya nyambe hũrĩrwo thimũ tondũ nĩ ndeĩtĩkirie na harĩa ũrĩa mũndũ hingĩteo mũndũ aciragie kaingwĩre mu ndieremirwo tondũ ko nĩ nderemirwo ciana ciakwa ndingĩathomithirie na nginya thaa ici rĩu ingiuga atĩa arĩa thaa ici ndĩnao tondũ thaa ici rĩu aya erĩ anini nĩo ndĩnao ũyũ wa secondary na ũyũ wa primary ciana icio nĩ niĩ na nĩ niĩ ndĩhoketwo thaa ici nĩ ciana icio ciakwa ũgĩkorwo wĩ single wĩmene n'ũguo ĩtĩkĩra kũruta wĩra wona waruta wĩra n'ũguo no tikuga atĩ ndĩ single mother koguo akorwo wĩ single mother wĩũrage aca nĩ kwĩna single mothers matũraga na bitterness nĩ matigirwo nĩ athuri arĩa mamatigire atũraga marakarĩire ũragwo gũkai nginya wona mũndũ atĩ ndĩna depression anga nĩ ndĩrateirwo ũrateo nũ Ngai ndagũtete ruta wĩra umĩra na gũkũ barabara gũra meroni ũtinangie ũrũrie ũhengere ciana ciaku irio akorwo wĩ kwanyu ũtwarage mbeca kwanyu akorwo nĩ ũkomborete nyũmba nĩ ũkũrĩha tondũ he mũthenya ũmwe wendie meroni 4 meroni ĩmwe rĩ ona gũra 200 ĩkũhe 200 koguo wendie 4 wĩna 800 ruta kĩama gĩtatĩ kĩa 500 300 makarĩo rũciũ iria ndũnahutia cia wĩra ĩno baida rĩ nĩ waruta kĩama na ici 3 nĩ makũrĩo gwaku rĩu kuga atĩ wĩ single mother atĩ rĩu ndũkũruta wĩra atĩ anga nĩ nĩ ndatigirwo andũ acio nĩ manjĩkire ũru mũno aca niona aya wona mũndũ atĩ nĩ kũrũra arorũra atĩ etereire thaa ici etereire gũtuke ekonyore akumuthe kũgũrũ athiĩ akanyitĩrĩre thingo ũcio nĩ wana tondũ kũu nĩ kwĩremwo atĩ nĩ single mother ndiĩ mũthuri ndathiĩ kwĩyendia ũcio nĩ wana wĩthambe kĩroko
oya ndo thi ugatinangie meroni kana ugura macungwa wohe ururie mara magutigara rucio nina ndungiendia ngonia imwe makiria mathiku ndage ngikwire ni wira uria mandutite wanyona haha ndagura macungwa ngonia mukuyu ngonia ngima ngathi kura kwina mathiko kwanza ndaikaraga ndorete TV kura kwina mathiko ma TV ni Murang'a thi ngoha macungwa macio makwa ngohera hara barabara-ini mathiko makirika andu makiumira hau uguo macungwa igana ngicamithagia andu na ngonia iyo onako ni ngutigia ringi ibango ta icio ibango ta he ngonia ngima koguo ura mukuyu ndikumurihite nguthi ndihe ngonia iria nguete na ndigo na mbeca ciakwa no tigwo na mangi ma ukendia rusto no agitigwo maya ndatigo namo aca ni kuongerera akwa mathiko taru mande gutikoragwo mathiko koguo mande ona ni kuhuruka wikare kibanda-ini mande Tuesday gutiagaga mathiko ona thia ni nda ma TV-ini mara mararuto ukora atiri andu mahota kuria TV-ini ni mathiko mena uhoti hanini mena uhoti koguo ngonia ya macungwa ndigwikuria inde riu giate tondu maguku waigwa mundu araruta guku ndugatinde ugithie tondu gucoka na ngonia ukwendia ngiri tondu maguku ri andu guku ni mathia mukuyu koguo menye macungwa ma mukuyu maguraga mana kibau kana matatu kibau no aria Nairobi aca umenye nginya mundu arauma namo na guku moi ndagura nginya makondo maya waigua atohakagirwo muhu na guku mone ta me makuru mate makuru tukahaka muhu tondu moi indo cia gicagi ni njega ma TV-ini moi indo cia gicagi ni njega makondo koha macungwa igana makondo igana ukendia na ni ukwendia ngonia ya macungwa na ngonia ya makondo ndukinuka na mbeca njega wega fiu iria ngonia tondu ndikurihite ya macungwa ni magukoba ngariha na ngatigo na mbeca ciakwa makondo ni mutangia kobire tondu rathi mugunda ona gukugura na gikonia ukwenderio becu uthi ugethe mbeca riu kuga ati wi single wi mene ucio ni wana ya ndora mahutha wana huthio tondu wi single mother ndana huthio kuhuthio ri kihuthanio ri nginya muthe ndugeciria ati gutiko kihuthanio andu mahuthagia ri angi na ndukana huthie mundu uri ungi tondu we tiwe Ngai na tu uramuhengere muoyo ni mahuthanagia andu mahuthanagia kana kurora ati kabanda kau gakwa kibanda kiu urona hau nikio kinugamirire nikio gwakwa kiriago na nikio githomithagia kiu kibanda ti kibanda-ini kiria ucio ni mundu wa kibanda so kibanda kiu nikio ndiaga kuhuthania nginya thaa ici kuhuthania ku gutiri kwaga riu ri wa mbere ri wana haro muthuri wene rimwe riau rimwe riau no reke gikwire ti uke ati no gakuhengere umarogotania anga muthuri riwa ni wakwindira mwinake nyumba tigana na nie we wana haro rimwe riau muikia koimora na kuwa ukora kibanda-ini akangora hau kwira atia ukuria atiriri muthuri wakwa ri muthuri waku ta njira ni uriku tondu tamaka no unjirire ritwa ni uriku no unjirire ritwa ndina ingi njira ritwa ni uriku nigetha ngimenye ni uriku rari horo wake ukamura uria utarutaga wa riu ngumwira atiriri ni ucio ako ni ucio ri we wina gathina tathi umurie ndatoria arokire kuhengere wina gathina we wina gathina ambe othi mwarie nake riu ucoke uke na nditi heraha na ndigukwira maita meri wehere hau hakwa hatiagaga mai na ndo nigukuminjirie mai uthie borithi mai nigukuminjiria ugakuhengere horo wa muthuri ndakwira atiriri ucio thie mwambe mwarie nake mwambe mwarie tondu we wina gathina riu ucoke uke na ndigukwira maita meri ndigukwira maita meri aca ai arega ate mai hakwa hatiagaga mai na ndo maria thambagia namo meroni ri hau matiagaga ndukugia ri mundu aca ni mundu aguka kuhengere muthuri ni wakwendera mwinake gwaku nyumba aumira na guku barabara no mere ngiona morakiuciro turi nao tigati uguo ati muranyuaga njohi ta imagine mundu nginya roka mboka kuhara wanani ati muranyua nake hwai njohi kirabu-ini kiria ri mundu me arari mucio uranyuaga njohi nigetha uke uhengere wana hau ati muranyua nake njohi thirwa ni wana ni ona kama kana kugi tatuhe instance imwe gwathire atia tatuhe story iyo tariu umwe ri itakumugweta ritwa ri okire ndambire guka ambire kundumanira mutumia agitumana atumire mutumia mwenzake akakunjira atiriri ndatumwo ni ng'ania kimano kono wana ndukahengere wana ni ndiendaga wana ndukahe wana aca anjira atiriri ati anga utigane na muthuri wake
akwira ndigane na muthuri wake ni ndira muthuri wake riu tondu na mareke ngikwire Jema ucio ari best yakwa muno na ni ahoyaga na ndiari ndimunete na riu ni anjia kundumanira kiama ndamurire no anga wikunene ngihura thimu ngimuhurira thimu ukihura muthuri ngimuhurira ngimura muthe ta makandaire ngirota nawe maheni we hanjuke ngimura thaa ici ndi wira-ini tugucemania hwaini riu ndamekire sure ni twathie tondu aranjigirira undu itekite na ngi make sure nginya niona kwanza nginya ndehuraga mbico nigetha nyoni uyu athie muhingire uhoro ucio mwega ngimareke nginya ngutumire umuonie tondu anjigirire nikio giatumire njoe muthuri wake na ndikamutiga nginya thaa ici mwinake ndi nake tondu anjirire na ndiamuhete nake wa muhe ndoimaga riu tiga ati uguo tukioyana riu biu na ndiramutiga nginya thaa ici tondu ndiharirie kumutiga no agithiaga gwake no athiaga gwake na ciana ciake ni ararera ni ararera ni anene ake riu twambe turere akwa hanini muthuri ucio ndagikere riu no single mothers ni mukihura no riu ri arume nio moka kumucogotha kana ni ithu tuka kumucogotha kana ni mwacogotha nio moka ku nio moka gutucogotha ni wa mbere ndingicogotha mundu no ngucogothe turingi kwanjiriria ati angiko nduranyenda ni no nginya unjira atiri wambu tahe namba ki ona ngimoka koya namba hau kire-ini ga pay-bill-ini hau mundu ni oya kwenda kugurira raji raji ni ngure ngura mamu wagithie ngathi kuria raji riu ucio ni mumaraya witao nginya maraya na mundu mutiura nake mumaraya ucio ko muthuri akoe mumaraya tondu naneke ngikwire tondu riu ati magita single mother maraya nona Murang'a tauni atumia aria mena athuri morurire nio metao maraya njuri atiriri hena kaundu koimirite tondu we wi muikari wa tauni atumia aria hikunio marendia riu na githe no kono uririkane hega story kangi ona ni ndaugite nginya kameme-ini na guku nona na guku gwitago Sagana Sagana uthiite uguo na njira iyo ni tondariganira Sun City tamaka ukoraga atumia a Murang'a tauni kuu mena athuri ene kwanja uona mundu nginya raina mo na ni nduthiite kuu urore uria atuthi ukauge ng'ania auma na ng'ania aca ndi areho nani kuu no wene no kuu niko tuthia gucemania tamaka tucemanagia kuu na atumia oi wega fiu kuu mama guikara guhamaini atumia nio maimire nja ihiko eni na hindio ni single mother njitagwo mumaraya ucio ndako muthuri ni mumaraya tondu ati uria we wina muthuri ri ati we ti mumaraya ni ndi single mother na ndie mumaraya na athuri anyu nio moka kumwetha na athuri anyu nio moka gutwetha ni tani ndi ndacaria mundu na ndugaciete he single mother uthia gucaria mundu asa aya nio moka gutuceria kwaria ma ahuta kana nyota muci gutiko thayo taru ucio mwe uyu uraigua ngiro mutumia okire kuhara na ndiari na muthuri wake anjirire atiriri ku gutikorago thayo ku ni gwake tondu ni gwake na ni ithe wa ciana ciake no gwaku ni onagira thayo gwakwa ni onagira thayo umenye ni oka kamuyuhiria tumai hau akanywa tumai akajendera kunywa tumai tuhiu kamuyuhiria tumai hau in fact taru anjiraga atiriri ndirare sapa kuu koguo ni akoragwo anjirite ndirare sapa kuu akandumira mbeca cia sapa ngumurugira tuirio twega riu anjiraga ati gwake kwanza angicero no kuingira nginya irio ndangihiuhirio irio ci hau igikirio thani hau na ketoro nona mucio cio ndwina thayo umenya akonda na kuirio ni ukota kumugarura wathio riri akanyota na tondu nake hario kuria arathie ri ni uranyita hario kuria arathie ona mutumia uyu eni koguo ndena wira wa muthuri uria wake koguo nikio hau no masingle mother tutaithikagira kura kwaga thayo ukamuhe thayo ndindora single mother kwaria na urume uguo haha ino kwaria ba thayo umenyero we mutumia uma muthuri waku thayo hena kundu kungie kuheo hena kuria kuheo thayo we ikara tota ina bata nake na ni ri ndi haha come baby come ndimwetereire uguo ici ciana ni tukurera tondu cia rume angi na ni mandeire rucio mathi kuga ati ni single mother ni single nde muthuri aya mena athuri nio mathukire muno
ndwakimariri na Janet na nĩ that's true to menya riu ri ndigwĩcie hena te single mothers maingĩ mũno angĩona mũthuri ũkũmũ approach na mũthuri nĩ amwe nĩ kũmũrera ciana atatuĩke nĩ ekũrega aca nĩ egwĩtĩkĩra tarũ nyũmba yakwa na ndiyo ĩrĩa mũico ndarĩhĩte ri tondũ nĩ kũrĩhĩrwo nĩ ndĩrarĩhĩrwo matamaka nawe ndĩrakĩheana kĩrĩa kĩrendekana ĩni ndakora ni akĩingĩra mũrango-inĩ ũguo aruta iratũ ũguo na nĩ hau hangĩ kĩgoti-inĩ ndĩramũruta ngamũruta kĩgoti ngaigĩrĩra hau rĩu agaikara thĩ maĩ matiagaga kĩbũi-inĩ maĩ mahiũ tondũ nĩ endete tũmaĩ tũhiũ ũkamũhe ngamũhengera tũmaĩ hau gwakwa thayũ nĩ awonaga biũ ndũramũgia ndũramwarĩria ũru kwa njarabu thimũ yate kũhũra ina gĩtumia gĩkĩ gĩakwa gĩkĩhũra thimũ anjeta gĩtumia gĩkĩ gĩakwa gĩkĩhũra thimũ ũkamwĩra oya ona amũhũragĩra thimũ hĩndĩ ĩrĩa arenda mbeca no ndangĩmũhũrĩra atĩ ũmũthĩ ũkwenda kũrĩa kĩ tondũ niĩ angĩnjĩra ndĩrarĩa capa gwaku oka message tu ndĩmũragia ũkwenda ngũrugĩre kĩ kanja kamũkimo ka minji rĩu menye kũrĩa mbembe ngũruta na minji ndĩmũrugĩre kamũkimo kau arenda nawe maũndũ mothe mega nĩ ũkuona maũndũ mothe mega ndakũrĩra mũico ndiũ ndarĩhĩte nyũmba yakwa rĩ tondũ nĩ aramĩrĩha Ukowe single mother ati maundu maku matigũthi na mbere. Kana ũkomere matũ. Aca ndũgakomere matũ. Andũ aya no arĩa. Aya no arĩa. Ũngĩtara atumia arĩa hiku atĩa? Atumia acio ndingĩmatara ũndũ tondũ morũrire. Ta Mũrang'a ĩ ha taũni. Mũrang'a ĩ haha. Ndũngĩnjĩra ũhoro wa atumia ma aya. Morũrire. Niĩ ndĩmonaga ũna maitho na haha. Nĩ moĩ kũrĩa tũcemanagia. No we ũnyonaga kũu ndingiuga. Hasa ndikauga tondũ nani njũkaga na wene. Nawe hĩndĩ ngaigua ugĩte. Nĩ tũkonana. Na no ngakuga. Na niĩ ũmenye ngauga nginya kameme-inĩ njuge ng'ania ndĩmonaga na ng'ania. Wanyona ndũkanarie. Wamuona ndũkanarie tondũ thikũ ici menye andũ arĩa mena mehia nĩo manjanjagia arĩa angĩ mena mehia. Arĩa angĩ mena mehia. Ũrĩa wonamwona harĩa ũguo agakĩ we ndũkanarie tondũ nĩ ũĩ kũrĩa tũcemanagia. Na ni ndikaria. Ndeto ciaku ndikaria. Ndikaria ni. Ona mũtungatĩri ũngĩ manyonete aconokete. Mũtungatĩri ũngĩ. Mũtungatĩri arehete kambugo. Aconoke tondũ nĩ njũĩ nginya mũtumia wake. No ndingĩmwĩra ndikaria. Na no ũngĩkaria. No ũngĩkaria. Nani. Andũ ndehia nĩ kwĩhitha mehithaga. Kwĩhitha mehithaga. Ithuothe tũrĩ ehia. Koguo tie kuga atĩ single mother nĩ mũmaraya. Wow. We. No wĩigua athuri aya magĩũka kuga moiga atumia mena thĩna ũrĩkũ? Kwaga thayũ nyũmba. Thayũ. Nĩ thayũ. Na reke ngĩkwĩra waigua agĩkwĩra gwake gũtirĩ thayũ ta maketĩkia gũtiũrĩ gũtirĩ thayũ. Matikona thayũ. Rĩu onoka na to kũrĩ niĩ wathiĩ gwĩ single mother ũngĩ akaheo thayũ. To nake single mother nĩ mũnyotu na nĩ arabatara mũndũrũme. Nĩ arabatara mũndũ. Ekũmũnyita ndĩkamũnyita. Wewe ndirakwĩra nginya nguo gwakwa nginya nĩ agũcenjeria nguo kũu tondũ ona ndamakaga atĩ nĩ arara. Nĩ ekũrara? Wega biũ. Na nguo ciake kũu? Ĩni. Nginya ngamũhũrĩra. Atumia angĩ makĩandĩka cia athuri ao nawe ũkanĩka? Mũndũ aronjĩra atĩ angakĩ. Icio ũranĩka na nocio ndĩranĩka. Ĩni. Ndĩmũhũragĩra nguo wega mũno ngamũnyorokeria kabathi. Na gwake ndaranyorokerio? By the way tarũ hena nguo arandeheire anga ithatũ anjĩrire ana acerutire nyũmba amwĩra atĩ ciathi kũhũrwo bathi ũrĩa ciathi kũhũrwo bathi we ndũngĩhũra bathi kĩarehe ndĩmũhũrĩre bathi cĩ hau. Ndũkwĩrwo nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi? Kĩrĩkũ? Atĩ no iya mũthuri wene? Ndiĩte naigua nyũmba arĩhaga igĩrĩ arĩhaga ĩrĩa yake na ĩno yakwa kũrĩha nĩwanyita no gwakwa nĩ gwa thayũ kũrĩa gũtirĩ thayũ koguo gwakwa nĩ gwa thayũ. Okay. Gwakwa nĩ gwa thayũ. In fact nĩ njũĩ wega ũrĩa angĩmũgarũrĩra amũhe thayũ ma no gũcoka biũ. Na we ndũkona thĩna? Aca niĩ ndirĩ na thĩna. Onake ngĩmwĩraga akanjĩra ngamũraca he andũ ndĩrenda gũthiĩ tiga gũka capa. Na agetĩkĩra? Na agetĩkĩra. Tarĩu weekend rĩngĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngwĩtĩrwo ngakunde kanyamũ handũ nona anjĩra nĩ arenda gũka ngĩmwĩre aca nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ. Nĩ ũhũraga mĩbarũthi ĩrĩ? Ũkĩone njĩra? Ndĩthũkagĩra na kwaga stress.
stress free. Ate Ndethukagira asa na stress free bwana uyu agikere yeni kuga ati ndi single nukunda kindu ni mathabu maya mathabu mariku stress free maisha reke metware mundu ikaraga uguo riu getwo ati single matha uyu wandangihota nginya kwikaria thi ndingihota kwikaria thi niki ndiragithukuma na ndina uria ni anyendire eni na igua ni aguthi Ngai no ekurehe ungi eni muturire-ini andu matura mendanaga na makiendanaga magitiganaga makihikanagia makiendanaga uguo taru itano yo ri hakiri ciakwa ciranjirite atiri nguikara uguo ndirenda tondu ndikwenda stress no anyita riu uri hindi ria ndumanire kiama na ningimenya nini watumira kiama na niguo muthuri waku anyendete ndamuhurire thimu uri atumite hau na ni amenyire muko nake nginya mbica ngihura ona kwirimwo ingiikia hinge ciothe ndeke one ari we tondu ni ani safete na ndi mu safete muhiki uyu status ini ngona ndirenda one woika akona woika nduko na muturithia ni aturo tondu anjigirire kigenyo itari nakio na ni ndamurire tamaka na muthuri ungigwa makinjira gutiri thayu tukaje mahwa yenumitwo na nje hwa yenumitwo na ndaragerete gukui hwa yenumitwo na nikiro kwa ranjira uguo na noigwa ndaragerete sapa nginya na ndarite ajete utindo kimakauka tukuonana hwaini uke ukamwira uguo eni tia utindo kimaka uke hwaini nie ngamuhe thayu na gaikara wega atambukite bwite nginya gutheka tukiria story agatheka akanjira rimwe ungenagia ni uraiga mundu ucio kisasa eni ajari mu maungenagia tondu ndimuhire tu story tuthekire wega fiu. Thank you so much Wamburi. So, you know, sometimes maundu maya ndi maundu maria andu mekana ukumehithite no matiendaga kumaria riu ni undu uria ndamera ni ati gukorwo wi singuma ta witikie no gakenaga no gathii handu keikaria thi ugakunda kindu na ndukiona iya muthuri wene ti mwana uraia riu ni mwana na mundu ugage ni muthuri wake hindi mena ke nyumba oka na ukunja tutiro kiuga muthuri wakwa ni ura ciana gukana ngenaga ni gukondie na muthuri ni hikite kundu kuu athuri ana na ni wendaga guturia kihiko na ndendaga ni kwaga ndagire ciana icio cia kuraigwa gutire wa ithe no ngi no ni moi ni manyina omwe no ithe gutire wongi ogietha wagiriru riu maitwa ri okuo riu ni akuonaga uri okuo na akora mwana ni arugamire wega fiu. Thank you. Riu ri mundu tatuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria mundu ngenda kunjariria kana kugure mubaruthi umwe kana ngurira mubaruthi umwe mundu ndakani enjoy no gatiru ingimutumira ndimwire namba yakwa ni 0723114100 mwiso ni namba huthu muno 0723114100 iyo niyo namba yakwa ungienda kuni support tondu nirimo igwa nyendagia kibanda-ini ungienda kuni support no uni support na namba iyo ungienda kugura matunda hakwa no ukihara Murang'a tauni hau roundabout-ini ya guthi thibitarĩ hau to nginya ukorwo urathi kuona murwaru no ugure nginya magwaku maritwa ma M-Pesa ni mariku maritwa ma M-Pesa makuma Christine Kibiri wona Kibiri umenye niwe ni nginyu urarogia andu me America majuu kurio kumera atia ni acio me majuma Ngai mwathani amuhutie ma na ari munjikirie makindu kana mukihura kana baka no ka wikitie kau direct se uka nginya ha na ni namba eno yako na namba eno na ina WhatsApp koguo hau uguo no uni chat kaundu uguo eni ungiara mundu gukuhikia no uthie ta majuu majuu no thie majuu no thi nguga ni guku Kenya mundu nginyenda mane anjire ma no akorwo akimenya ndina ciana icio ni ndina ciana inya koguo riu wakunyenda akorwo akimenya ciana ni inya uke na ni ciana ngima mwere uguo ni ciana ngima no kairitu kamwe kanini gakahika kamwe kanini gage 6 angiuka muongerere kamwe kana turi no sawa no endete ongerere majuu no nyongerere ungikorwo hiketio ni athuri au no ndikumuhitha ati ni ukoretwo hiketio ni atano thaa ici hiketio ni ana aria tuciarite nao ni ana
riu umenye uyu riu ukinyenda riu thaici wa Majuu ti guku Majuu wa kau wa gatano na ndiemenaga asa na nduragwa na tire thira we naguo asa ona ndirarenga mwaki hapana macio ni maundu maria makwa andu akawaida guku thank you very much. Thank you Ambo. You know sometimes nitukena muno tondu nuno single mothers ni moneka rimwe ni mahinyiriirio ni uturo makoneka tari husband snatchers makona tari andu oru muno ona gwitikira kumwira mundu ni yumire arute wira ta andu ari angi mundu ni eitikire gukorwo wi single mother ti wonje niguo ndakwira atiriri no na retha ici ati mundu etereire gutuke akumuthaite ndi akanyitirira ruthingo ucio ni wana ni okire kiroko athie ndirakwira urore mathiko kire-ini TV-ini uthie ugura macungwa ngoni emwe kou andu makiuma hare nona mekura igongona rigithi na mbere na macungwa makuro aha mathiko magithira aha maumaga wirago rete kwa ngari hau na ndiko ndi waika asa tuko turaingi muno hau ukendia ta makoko inuka na mbeca ciaku riu hwaine kwanza riu wenyo mai ningi riu wikonyore wiikarie thi weekend uguthe yaku itatu hote ukiona toro uhote kuona toro no rwate kuga te single mother ika mathabu mathiru na kenge kwire hinde kwina wira nginya ngoni aicio wona mane no thimu huraga uhura thimu no wanathie kundu kona ni wendia ciothe mathira ngai ino menya rimwe njoya ikoni uguo ngari bariba ngakunja ikoni uguo nio athia nginya ngeinagira ngai ithia ngegocaga na toni tuko turaingi matukendia hinde ndanina mbere ngoya tukuriganitie nake ngamwendithia tunine tondu hena manduma hena ke warite nduma hau hena wina makondo ndina macungwa ucio ngina ke neuma na macungwa uguo riu mukuriganitie kiria kwendagia ri oya mwendithie muinukanie twendagia biu koguo kuga ati single mother ati ndukuruta wira ucio ni wana na no kimere na nyu tuthia mathiko kana twakwa andu ta tukamaguragira indo ta icio hindi ria twathie mwarikie mathiko mwatukora hau nja tuguragirei ingi tuko twi single mother na no gwetha wagiriru nigetha at least wonere ciana gia kuria no hote nginya kwirugamia no riu angi nginya mauga ebu ndo nginya kumane tuthia tukaingato aria matuingataga hindi aturendie mathiko-ini mutigacoka kuingata anduma ndamuthaitha tondu hena mundu kirigiro giake ni kuu kirigiro giaku ni ngoni iyo wamirekia hau waha macungwa macio ni mwerenda kwendia You're right. Thank you very much. Ni uri ukahindi ingi tote kwalisia mathina ma single mothers na thank you very much asante. Na ndakena muno. Ni ndakena ndimukenu na ndakorwo nginya mangiariria uria wi single mother ndakemene asa tondu wona wemena noguo na ndukameno wemene ndugetikire. Thank you very much asante sana tuna hindi wengi. Gaikarate ata mundu utari na mwihoko muthu. Ngwiciria ndura guikarete. Guku niko ningi wande. Riu guku niko Fineland Properties Limited. Guku niko Fineland. Etagwo Genesis Phase 2. Ona ingionete ikaraga. Ai no. No atanagioka ri. Nduguyuke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawa mugunda. Genesis Phase 2 tunayo haha. 50 by 100. Neighbor ni uyu. Ochiongiri. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Ndera atiriri oigwa ri kwarire njoro menya kwina bara kwina mai kwina rami na mai ma kurima na thukuru koguo no wake na wambiririe uthomithagirie ciana ciaku bure na ningi mundu ni aururaga gwa kona handu hega angeigithia kimwiri Goko ne Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited namba ito ya thimu ni 0768889923 ohora thimu yo waria na CEO CPA David Thogo kana oke kure mwena wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa Jirikazi tuthie wakwa muthenda kurehera teknology njeru ire guteithiriria ukorwo ukiriduce muhuthirire wa thitima gwaku ndina mutaramu etagwo Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Uhoro waku? Timoru. Kuma turegaini. Kuma turegaina itigana. Yes. Watukire bururi urenda mbia hiyo yahitia kamuko hetuke na nganango. Thiete biyo. Ndukigeithie murori haria. Murori wa Karaja TV
Geithika muno gitagwo Martin na ndi muhigireru wa maundu ma renewable energy. Umothe ndira tuko tukidiscuss horo kindu gitagwo heat pump. Na heat pump ni ino ni ungitoko mitaria wira wayo ni uriku? Ingitugutariria horo wa heat pump ndire wira munene thiini wa muci wa mundu tiga kuhiuhia mai. No ri muhiuhiria wa ya mai ni tofauti na indo ici ingi cihiuhagia mai kwi boiler gwi solar na ni kuri instant shower. So indo icio ciothe ri tungitua guciga handu hamwe ri heat pump ni namba imwe. Uriga heat pump uriga ni namba imwe ni tondu wake ni kitithagiriria mundu nayo. Tungiuga tuheo unit cia thitima ciganaine, mundu wa instant shower, mundu wa boiler, mundu wa solar, tondu solar tariu thaici nendwa na gutire na riua no urenda mai mahiu ukuhuthira thitima na tuwe heat pump ni nguhuthira 15% of those tokens inyu mukihuthira 100. Ugu ni kuga atiriri mundu rakorwo aikirite heat pump gwake mucii ne ra reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ugu ni kuga ati muhuthira wa thitima ni wathie thi na kuraihu muno tondu andu aria ni from experience andu aria njekirire heat pump makanjira bill yao matare na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kuriguru yukaga thi makanjira ona solar icio cieheri. Wira weno niki? Wira weno otore ndakwira ihiuhagia mai na kuhiuhia kwa mai ituthagira riera ihiu hot air. Ugihutia hena handu riera ringagirira acunguru mu no ngehingire ha hena haria riera riumagira. So riera rihiu ri maita maingi riambataga iguru so ikarigucia ikaruta riera rihehu ikariguithia thi na nikio rihoragia macini teno riu koguo ikaraga yani yoga riera rihiu igaterera ihehu. No toratuko twina riri twina fridge yothaga riria rihehu igaterera rihiu ino yethaga riria rihiu igaterera ihehu. Okay, ugu ni kuga atiriri mundu wothe ukoretwo akigio ni consumption ya thitima especially ukimenya uku thitima ni tuikite ya kugia goro muno. Solution ni ino heat pump. Okay, taru ino ri ina mai ino ina mai 300 liters already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Lumu ni mai mahiu na ni mai mahiu fiu no gihutia handu ngihota kumahutia ni ukuhia riu ni mo mathiaga nyumba so mai mahehu maigagirira haha so he uri uconnectaga mai nayo mai mahehu maigagirira haha riu mai mahiu no tarere uria ngukwirite makoragwo na thi riu magauka mambatete uria marahiuha makaimira haha magathie nyumba tahutia uferethi ucio hau. Okay, uri kuyu iyo wina mai mahiu ugu ni kwe nyumba yakwa iri koragwo ina mai mahiu throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Okay, smart application mwene ino ni atuhete access tari ugenda mai mambate kuhiuha from 49 days. Yes. No kuhihinya thimu-ini na no igwa ni ambia kugamba riu meguthie nginya 55 ino niyo set temperature ya mundu uyu 55 na ngikienda ku adjust no adjust no you get 64. Yes. Na no wikire nginya 100 asa mwiso ni 75 to my 75 ni mahiu fiu na miferethi nikio gweraga tukienda ku installera mundu heat pump niki twenda ku install bei twekoragwo inclusive of installation cost ni undu wa miferethi ya gutwara mai mahiu tondu ungenda guthukiria mundu mucii wake no uthukie muno na mai mahiu tondu ni mathukagia miferethi. So riu maya tariu makinya 65 no mekota kugera muferethi ni uyu ni mekuhota kugerera hau na ugu ni kuga tu install no nginya ukorwo kana miferethi iri kurekera ni twendaga muno go control quality ya mai mahiu. No ungigia na heat pump ino no ungigora heat pump ino mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga mundu wothe aria methambaga tondu ni menda gwithamba na mai mahiu na mai mararu na tondu ni joini mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima this is the solution. Yes. Eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80%. Tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ingi horo eno ngoria ati eno ru thaici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki tariu gutiri handu atahuthagira mai mahiu
the whole house. No gwika distribution. Yes, you do just that. Wenda guthambia indo na mai mahiũ. Anything. Kũhũra nguo, wenda gwĩthamba moko sink-inĩ. This is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handũ heho ikahiũhia rĩngĩ. Na wega wayo no rĩ, to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh. Ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ. Mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ NML. NML. NML nĩ kaurũ. Okay. Ndanyita kau. Mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na NML. Kwa nĩ kuga ndũngĩnyita gutu. Nĩ gutu rust. Kaurũ rĩ ndĩngĩrĩo nĩ gutu, no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati, material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu, especially maĩ ma cumbĩ. No ĩno ĩthondeketwo na NML, koguo nĩ ũndũ ũguo nĩ tarĩtwo ta kaurũ. Okay. Rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump. Nĩ mwendagia heat pump? Ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo kuma ya 80 nginya 300. No iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio. Rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300. But in 2 months the whole stock is replenished. Okay. Yes. Rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ reka atĩ. Nĩ ĩrahiũhia maĩ. Ũngĩenda kĩ ũngĩka atĩa? O thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora. Na ndwara nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. Okay. Kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ ĩkamĩ-compress, ĩkamĩnyita na hinya. Rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger. Rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩu heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima. Na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ, ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makorwo makĩnogio nĩ shower, arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ, maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo. Mũndũ angĩenda kũmũkinyia, mũndũ angĩenda teno angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra, namba ya thimũ nĩ 0722 470 588. Aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo, koguo tũkoragwo online, no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ, but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao. Toguo ndakwĩra twĩna kuma 180 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima, mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Tsavo na kũu guothe, thibitarĩ, thukuru, kũndũ kũrendekana. By the way, nagũkorwo ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution, mathibitarĩ. Na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution, either nĩ thukuru, either nĩ thibitarĩ, either nĩ kĩ. Solution yanyu ya kũreduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona mbica icoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharũ nĩkĩo ngwete kutwo nĩkuo ngoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani. Any place, any time. Okay. Namba nĩ ĩyo. 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri wabatario nĩ heat pump, namba nĩyo ya gũtũkinyĩra, ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ, ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump, na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ consumption yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bevo Company. Bevo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndĩrona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Bevo. Bevo. Ũgakwa Bevo. Asante sana.